Ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. We were expecting that in fact he would be brought to a court of law yesterday. However, now, the sixth day, there is no word about his whereabouts and about his fate. Gĩkundi kĩa ambunge kũhe borithi mathaa 24 marute ũrĩa warĩ MCA Osman Khalif thutha wake kũnyitwo mĩgwate. Njogu 3 kũhonokio kuma mũtondo-inĩ wa Thiranga njorua Laikipia ithũĩro. Na twarigwo atiriri kai tuiguaga ndeto kwene igacoka igatukora gwitu tondu guku gwitu na bunda gutikoragwo no kinyua thubu ri ndungimenya ni kia nyamu iriku. Gĩcanjama gũtumũka marura maragwa thutha wa ngari ĩmwe kũhithũkio ĩkuĩte nyama cia ndigiri 40. Sasa tunasema ile timu yetu ambayo wako pale mpaka watoke na matokeo vile Paranya amesema. Pili, waongee juu ya mambo ya gharama ya maisha. Na abunge a Azimio kũruta mũkana wa gũcuhũra na abunge a Azimio kũruta mũkana wa gũcuhũra riboti ya mĩario ya ũiguano yaga kũmũrĩka thogora wa mũtũrĩre. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithuĩ muthenya uyu wa gatatu tariki 15 mweri wa 11 mwaka wa 2023. Maya ni mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie tũgagĩkũria wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ kwambĩrĩria rĩu nginyagia harĩa tũrĩkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimu, niĩ na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, ambunge a rũgongo rwa bũrũri nĩ mahinyĩrĩirie rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ rũtarĩrie kũrĩa Osman Khalif ũrĩa ũkoretwo arĩ mũteithĩrĩria wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja arĩ thikũ 6 thutha wake kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ marerĩkana nĩ maabitha a borithi. Khalif ũrĩa warĩ MCA wa South C Nairobi kũrerĩkana anyitirwo mĩgwate Jumamothi hĩtũku mwena wa Westlands Nairobi na ndarĩ oneka kuma hĩndĩ ĩyo. Harun Njoroge wa Maina nĩ ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao, ambunge a gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri marenda rũhonge rwa borithi rũmatarĩrie nũ ũrĩ na Osman Khalif kuma rĩrĩa anyitirwo mĩgwate Jumaa hĩtũku. His report disappearances is known to the police. We were expecting that in fact he would be brought to a court of law yesterday. However, now, the sixth day, there is no word about his whereabouts and about his fate. Kũratuĩka atĩ Osman Khalif ũrĩa ũkoretwo arĩ mũteithĩrĩria kĩũmbe wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na aratũrĩte arĩ MCA wa South C Nairobi mũthenya wa Jumaa marĩ nja ya nduka cia Sarit Center Westlands Nairobi marĩ na mũrũ wa nyina na andũ angĩ a nyũmba yake mahithũkĩirwo nĩ arũme 5 arĩa maumũrũrũkire ngari-inĩ ĩmwe marĩ na mĩcinga na makĩmũhuria na kuma hau ndarĩ oneka, no ngari yake yacokire kuoneka ceceni-inĩ ya borithi ya Parklands mũthenya wa Jumamothi. Rĩu atongoria aya makiuga anyitirwo mĩgwate nĩ maabitha a borithi. This is purely an abduction. And we want the government with square justice to ensure that Osman Khalif is found. The era of abduction, extrajudicial killings and disappearances of persons is back with us. Let everybody be subjected to the rule of law. Okay? Gũkĩrĩ ũguo marenda arekererio kana atwarwo igoti-inĩ angĩkorwo arĩ na mahĩtia ekĩte. Tunasema hiyo kijana kwa masaa 24 aletwe kotini ama awachiliwe huru. Mutugo wa andu na makiria ahuri a biacara kwaga na njira ikiriga uranjiriria gwikira bururi hahu kuona no kiumia giki mwonjoria thuguri-ini ya maguta Ann Njeri aragite kwa ihinda ria thiku 5 thutha wa ndugamano ya thuguri ya maguta ma ciringi bilioni 17 akigucaniria na thirikari. Mweri-ini wa kanana muigithia na mwonjoria thuguri-ini ya cukari Jaswant Rai anyitirwo migwate ari ngari-ini yake barabara-ini imwe guku Nairobi kuria ngari yake yahingiriirio jamu-ini ni ngari ingi kuria andu maumire na kumunyita migwate. Hindi iyo thirikari ikiaririria uriukia wa iganda cia guthia cukari. Msikuwe na wasiwasi ati kuna mtu atakuja kutuongelesha Kiingereza hapa, sijui muhindi fulani, sijui nani nani. Hapana, hiyo haiwezekani. Sijui mwingine ananiambia Rai nani. Ciĩko ici irehĩrĩria thengia ya thirikari kwĩrĩra mũingĩ kaingĩ na kaingĩ atĩ itigũcoka kuoneka thutha wa kwĩhĩrĩria thirikari-inĩ hetũku. We can efficiently and effectively suppress crime, monitor and disrupt and apprehend criminals without abducting, torturing, killing or causing citizens to disappear. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kurare na gicanjama itura-ini ria Marura wodi-ini ya Makuyu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa Murang'a riria ngari imwe iraremereirwo ndoro-ini na gukorererwo ikuite nyama cia bunda makiria ma 40. Giko giki nikimakitie aikari. Munini wa komishona Gitonga Murungi akiuga nimanyitite mwikwirwo umwe uria urathie na mbere kuhungwo mahuri. Victor Kinuthia ari na riboti makiria. Ĩno nĩ ĩmwe ya barabara cia itũra rĩa Marura wadi-inĩ ya Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na gũthũka kwayo nĩguo gũcũngĩrĩirie ngari ĩno kũremererwo. Thutha wa ikari kwĩyumĩria nĩguo mamĩtindĩke nĩguo marahũrirwo nĩ kĩhera na marenda kũmenya kĩrĩa ĩkuĩte. Yahingũrwo maratũngirwo nĩ nyama ici cia bunda. Nayo ngari iria cikutaĩrwo ũcio rĩ, rori ya mbere yakuama ĩrĩa nayo ngũgĩte kũiyĩra nyama nayo yakuama rĩu nayo yanyitwo nĩ ndoro rĩu ĩkwamĩte harĩa mũtaro-inĩ na nĩguo ũhoro ũkire kũmenyekana. Itĩna inini kuma haha nĩ mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrerĩkana nĩguo bunda ici cithĩnjagĩrwo na thutha wa gwĩkinyia kuo tũratũngwo nĩ ciongo, mahũngũ, nyama cia nda na njũa cia makĩria ma bunda 40. Mĩaka itũ yothe gũkũ tũtirĩ tuona mahĩtia kana ũndũ wothe wa mũthemba ta ũyũ. Koguo nĩ ũndũ wa tũhahũra na twarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tũiguaga ndeto kwene igacoka igatũkora gwitũ, tondũ gũkũ gwitũ ona bunda gũtikoragwo na tũcokete tũkona kĩũndũ ta gĩkĩ rĩ, ta ene kĩo kana atongoria kuo nĩ twaigua twamaka mũno nĩ ũhoro ũcio. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmakĩtie aikari magĩtigĩra kwaya gũkorwo matũirio nĩ nyama cia bunda magĩciria nĩ cia ng'ombe. Ũrĩa ng'unda icio cirutĩtwo ngothi kana rũa kĩongo ndũngĩkũrana nĩ kĩa ng'ombe kana nĩ kĩa mbarathi kana nĩ kĩa ngamĩra, no kuga no kĩa ng'ombe no kĩnyua thubu rĩ ndũngĩmenya nĩ kĩa nyamũ ĩrĩkũ. Kũringana na mũnini wa komishina Gitonga Murungi, ena thĩna wa magũrũ na nĩguo mani woire maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Ndereba wa ngari ĩno nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na no arathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri, no mamwe ma marĩa arĩkĩtie kũhithũria nĩ atĩ nyama ici makoretwo magĩcitwara matũra-inĩ ma Kayole Nairobi. Ni pamoja pia na wale wengine ambao walikuwa ambao tulifahamishwa kwamba walikuwa ni kadri ya watu kama 10 ambao walikuwa pale na ambao walihusika kwenye uchinjaji wa wale wanyama. Kwa kuoji zaidi tulifahamishwa kwamba na yule dereva sasa ambaye tuliweza kumnasa kwamba ile nyama ilikuwa inasafirishwa hadi sehemu ya Kayole Kona Nairobi, na kwamba ni kazi ambayo hufanyika mara kwa mara. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũtarĩtwo atĩ nyama ici no ikorwo irĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. In fact gũkũ gũtirĩ bunda, koguo bunda ici ciumĩte kũraihu kũrĩa tũtoĩ nĩ kũ, na koguo rĩ ciũkĩte na ngari na igeretio kũrĩa kwĩ bori na igakinya nginya kũ nginya gũkũ. Gũtirĩ mũndũ wa itũra rĩrĩ ũngĩkora cirutĩtwo kũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makuyu Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte ngwatanĩro ĩyo nĩ kũregana na riboti ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano akorwo ndĩkwarĩra mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, ũthũrimi wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku hamwe na mĩtaratara ya kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka. Odinga augĩte thirikari ĩrathugunda njĩra cia kũritũhĩria Akenya thogora wa mũtũrĩre ta kũrĩhia ũheani wa ibandĩ na kũrĩhia motungata mangĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũheanwo nĩ thirikari gũtarĩ marĩhi. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga acemanĩtie na atongoria a ndini aingĩ a kuma gĩtarũ-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri, mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Odinga augĩte ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩkũregana na riboti ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano yaga kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka hamwe na gũthũrima moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Bei ya mafuta irudi chini, bei ya unga irudi chini, bei ya sukari irudi chini, bei ya stima irudi chini, nauli ya kusafiri irudi chini, hata kodi ya nyumba irudi chini. Sisi tunaambia Raila Amolo Odinga kama hiyo report haina mambo ya cost of living, kurudisha gharama ya maisha chini, usiweke sahihi. Kitu ya pili, if they have not addressed the issue for IEBC, then that report is not complete. We shall shoot it down. Ateti arĩa marĩ mĩario-inĩ ya ũiguano kuma ngwatanĩro cia kĩũteti cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja marerĩkana matirĩ maraiguithanĩria ciĩgiĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩkinyĩrĩirie no nginya ũkinyanĩre. Oho Odinga nĩ atetetie thirikari nĩ kuongerera marĩhi ma motungata matiganĩte ma mũthingi hamwe na kũrĩhia motungata marĩa magĩrĩirwo nĩ kũheanwo gũtarĩ marĩhi ta ũheani wa ibandĩ. Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. Maana hiyo ndio inaonyesha wewe ni Mkenya. Sasa mtu anataka uende ununue kitambulisho kwa Mkenya, na baba yako ni Mkenya, mama yako ni Mkenya. Oho Raila nĩ akanĩtie ateti gũtwarithia na mbere kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 akiuga nĩ iracokia bũrũri na thutha ihinda-inĩ rĩrĩ. Odinga orĩtie atongoria kũruta wĩra ũrĩa mathurĩirwo matanambĩrĩria kũmereria mata itĩ ingĩ nena nene. Mwingine ni mjumbe, hata hajaongea katika bunge, jina yake iko kwa Hansard, anasema nataka kuwa gavana, nataka kuwa gavana. Wewe hujafanya kazi kama mjumbe ionekane kama wewe unaweza, unaanza kung'ang'ania mambo ya ugavana kwa sababu gani? Sasa tunasema tukifanya namna hiyo tutaweka nchi katika hali ya campaign miaka 5. Raila akĩgathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi augĩte nĩ ahĩngĩcirwo nĩ kũmwĩra atiganĩria kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana wa Nairobi kĩa mwaka mũhĩtũku, akiuga mũteti ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio yarũgamirie ndakinyanĩirie ikĩro na nĩkĩo mahotirwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kamĩtĩ ya gũcaria wĩiguano rĩu yugĩte amemba ayo matirĩ maraiguithania wega igũrũ rĩa ndereti ya thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũratetia Akenya aingĩ. Gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ĩno mũkawa-inĩ wa Stone Athi kaunti-inĩ ya Machakos, arĩa maratongoria mĩario ĩno Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wa maugĩte nĩ morĩtie minista wa kĩgĩna Profesa Njuguna Ndung'u agĩkinya rĩngĩ mbere ya kamĩtĩ ĩyo kiumia gĩũkĩte. We have had very extensive discussions and deliberations on the issues touching on the cost of living and agreed on a number of things, but we have also found need to make further consultations, and that's why we asked for time out to make further consultations. So the cost of living matter, we said we decided to confront it head on. Okay, that's why we have asked for further consultations. We are convening on Wednesday, the 22nd, for 1 hour with Professor Ndung'u, and we hope he can help us crack that issue. Mwiroreri uthiete na mbere kwirerera mohoro ma Inooro hwaini gukinyiria hau tukinyite twambe twikirie o hanini no nturacokereria. kuanza kucheza unacheza star 487 star 3 hash. Nimecheza kwa muda mfupi na nikapata kuwa mshindi. What do you plan to do with this money, mami? Nataka kuongeza kuku. Wakati nazunguka naambia wenzangu pia waweke kuku. Waweke sana kuku. Sana wacheze kwa sababu watapata pesa. Now I have the capital. Shinda mamilioni, mamilioni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi. Shinda mamilioni, mamilioni. Thĩinĩ wa timu ĩno ya kanitha-inĩ rĩ tũrĩ aingĩ no rĩu rĩ bishop nĩwe wĩna mũbira agagĩikĩria Pastor Joel. Mahira. Mahira. Woi Ngai. Karĩ kĩ? We wĩ sawa? Niĩ ndinamenya ũrĩa ndagonyoka kũgũrũ. Thikũ ici mbere-inĩ ũreyoyagĩra rũtha, thaa ici rĩu ndĩranjia kũhoya rũtha. Nĩguo ndauga nĩ ngũkũhoya rũtha, ũhe rũtha ũnjĩre mũthenya ũrĩa ngũthiĩ njarie na mami. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi rĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe. Na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na mohoro. Onjoria a taũni ya Nairobi arĩa makoragwo na mawathe nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ ya Gavana Johnson Sakaja makĩmenereria watho ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio wa kweheria endia a mĩarĩro kuma taũni gatagatĩ mathaa-inĩ ma mũthenya na gwathwo mambĩrĩrie kwendia kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Onjoria aya maugĩte watho ũyũ ũkoretwo ũkĩmathutũkania na kũmahinyĩrĩria na ica-inĩ ikuhĩ nĩ kuonekete ciĩko cia kũherithio nĩ afitha a kanjũ. Kate Muthoni niwe wĩna riboti ĩno. Wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩkuo onjoria arĩa makoragwo na mawathe ngũrani kaunti-inĩ ya Nairobi marahũrire kambĩ ũtukũ wa mũthenya wa kerĩ. Onjoria makĩria ma 200 mararũrũnganire nginyagia wabici-inĩ ĩyo makĩmenereria watho ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ Gavana Johnson Sakaja wa kuga endia a mĩarĩro matiagĩrĩire gũtabania mawĩra mao taũni-inĩ ya Nairobi mathaa-inĩ ma mũthenya ĩndĩ magĩrĩire kwambĩrĩria biacara ciao thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũhingĩrĩirio mawĩra maitũ tũgakorwo gavana ndarenda tũkorwo tũkĩenderia thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩa Nairobi na nĩkuo tũkoretwo tũkĩenderia. Tũkũrĩire gũkũ, in fact niĩ nyendeirie gũkũ makĩria ma mĩaka 30. Rĩu mũndũ angĩcoka oke anjĩre njehere gũkũ rĩ na ndaranjĩra ehera haha thiĩ haha, ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo mũndũ agĩka, ti kwĩrwo atĩ thiĩ. Niĩ mĩaka yakwa yothe ndutĩire gũkũ ndingĩaga mĩaka 20 nyendeirie taũni CBD ona kahinda kararĩ ho Magabana marĩa mothe mokĩte matũrĩte matwĩtĩkĩrĩte tũrutĩre wĩra Nairobi tondũ marũa marĩa tũkoragwo tũcainĩirwo nĩ matũrũgamĩrĩire kũrutĩra wĩra Nairobi. Onjoria maugĩte mathaa macio mendekithĩtio ma kwambĩrĩria wĩra nĩ makũmahinyĩrĩria kuona aingĩ ao thaa 10 nĩguo mambagĩrĩria thabarĩ cia kũinũka. Mathaa macio ũratũhe ti mathaa maitũ. Mathaa maitũ nĩ magũka rũcinĩ thaa 1 ũgakorwo wĩ gũkũ. Thinacara cia mathaa ma thaa 10 ma hwaĩ-inĩ nĩ mathaa maku ma kũinũka. Tondũ tũtiendaga gũtinda tũkĩng'ang'ana na andũ a matatũ na andũ aya angĩ tu stranger, tũrĩa tũgakorwo twĩ comfortable. Thaa 10 tũtingĩhota tondũ ithuĩ tũrĩ andũ slow, kũbanga wĩra tũkũbanga kahora, tũtingĩhota competition ya andũ acio angĩ, na gavana arenda gũtũiganania nao, hau nĩho tũrarega. Ithuĩ tũkoiga tũheagwo mathaa ma kũruta wĩra ma rũcinĩ, tũgatinda wĩra nginya hwaĩ-inĩ harĩa mũndũ ekũnogera. Onjoria rĩu marahoya gavana wa Nairobi amahe mweke wa gũthikĩrĩria mateta mao kuonania amwe arĩa meyumĩririe na njĩra nene kũmũthura. Gavana nĩtũgeretie kwaria nake, nĩtũgeretie kũmwetha, ndaronekana, rĩu nĩwe tũrenda. Haha tũtingiuma ona ongorwo nĩ mwaka tũgũkorwo tũgĩikara handũ harĩkũ, handũ haha. Koguo nĩ tũramũhoya atuĩke wa gũtũthikĩrĩria mateta maitũ tondũ na ithuĩ tũrĩ aciari twĩna maũndũ matũrorete igũrũ, ta rĩu manyũmba maitũ nĩ mahinge tondũ wiki icio ithatũ tũtirutĩte wĩra na nĩwona nĩ mũico-inĩ wa mweri wa kũrĩha manyũmba. Nĩ mũrũrũngano ũrathire na mbere kwa ihinda kũrĩa onjoria maraharĩrĩirie irio cia hwaĩ-inĩ na gũciruga o hau nja wa wabici cia gavana. Mũrũrũngano ũyũ ũracokire gũtharario nĩ abithaa a borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thutha wa thithino na mĩnoga ya mathaa maingĩ, njogu 3 nĩ ihonoketio kuma mũtondo-inĩ wa Thiranga itũũra-inĩ rĩa Ndururu Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia. Maabithaa a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS manyitanĩire na maabithaa angĩ a ũgitĩri na kũgerera njĩra ciothe mangĩhota kũhonokia njogu icio iria ciatinda maĩ-inĩ kwa makĩria ma mathaa 12. Ona magĩkenagĩrĩra mweke ũyũ no macakaĩte kwagagio nĩ njogu mahinda kwa mahinda. Kũratuĩka njogu icio iragũire kũrĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ thutha wa kũhithũkĩra mũgũnda wa mũrĩmi ũmwe. Kuma Laikipia tuthie kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa thirikari nĩ ĩkinyũkĩtie makinya ma kũgeria kũhũrana na ũnyui wa njohi kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũgerera mbunge cia kaunti. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũingĩ nĩ ũheanĩte mawoni makoniĩ rĩendekithia rĩa watho ũrĩa ũtanyĩtwo kũrũgamĩrĩra wendia, ũkui na ũnyui wa njohi. Aikari a Nyĩrĩ nĩ maheanĩte mawoni mao ciikaro-inĩ iria itabanĩtio nĩ kamĩtĩ ya watho mbere ya watho ũcio ũcirĩirwo mbunge-inĩ ya kaunti. Martin Munene ena riboti makĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Cultural Center taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo mũingĩ ũgomanĩte kũruta mawoni makoniĩ mendekithia ma watho ũrĩa ũrĩ mbere ya mbunge ya kaunti. Ndereti ĩno ĩtimũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ endia a njohi na ene irabu makiuga mendekithia macio mahĩtũkio na gũtuĩka watho nĩmekũritũhia thũgũrĩ ya njohi na gũtũma aingĩ mahinge biacara na aingĩ morwo nĩ mĩeke ya mawĩra. This is unacceptable. Na ona utiu uria warehire watho uyu mundu uria arehire watho uyu arageria kuregulate chang'aa. Chang'aa riria ingiraga ki ingiraga na guku majengo na riria yumaga ithuĩ tutiendagia chang'aa, but it is very wrong. Onjoria aya makũmithĩtie mendekithia macio makiuga thirikari ĩbatiĩ gũikara thĩ nao mbere ya kwendekithia watho o wothe wa kũrũgamĩrĩra biacara ĩramahutia. Etherwo mahiga raini ĩno, tũgetherwo ĩno, tũgetherwo ĩno, afadhali twĩragei nĩ raini ĩno tukaiguithania tugeka guo. Ũmwe wa maũndũ marĩa mararegana namo nĩ faini nditũ kũrĩ mũtwarithia wa nduthi ũrĩa wanyitĩkana akuĩte njohi. Marenda thirikari ĩrutithie wĩra watho wa mwaka wa 2014. Person found distributing alcohol using a boda boda shall be liable to pay fine of Kenya shilling. Muthikĩrĩria jeshi ya boda boda muigue rĩu kũrĩa tũranyitĩrwo Kenya shilling 100,000. Ithe tutie na Liquor Act. Ĩraga gwĩkwo amendment harĩa yagĩrĩire nĩkĩ? Tũte kanyamũ gaka gothe na kũu nja. Kana tiguo? Ũguo niĩ nĩguo ingĩ propose. Niĩ haha gũtirĩ kĩndũ ndĩrona chairman mũgĩka amendment ona kĩ haha. Ona gũkĩrĩ ũguo, MCA wa Kamakwa John Taiti ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno augĩte mateta marĩa mũingĩ ũcio ũrutĩte nĩ megwĩkĩrĩrwo. Twacira twauga no nginya tũrĩgĩa na kũnyitanĩra, tũtuĩke nĩ twanyitanĩra ithuothe nĩguo tũkĩhe mwĩhoko mũndũ wa kĩrabu, tũhe mwĩhoko mwana witũ ndagathire, na nĩkĩo twauga no nginya tũnyitanĩre nginya nao tũtuĩke a kũhũra njohi ĩrĩa njũru, na nĩ twacira wega. Thirikari ĩrendekithia mogarũrũku ma watho mageria-inĩ ma kũnyihia wendia na ũnyui wa njohi ngananie na kũhũrana na ũkombo wa ũrebi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Kũngĩ nakuo thabarĩ cia nja wa bũrũri 39 iria President William Ruto athiĩte kuma rĩrĩa aiyũkirie ũtongoria ireheire bũrũri baita ya ciringi tririoni 2 kumana na ngirimiti iria bũrũri ũkoretwo ũgĩkanĩrĩra na mabũrũri mangĩ. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte ihinda-inĩ rĩu bũrũri nĩ ũgeneirwo nĩ atongoria 30 kuma mabũrũri matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũhingũrĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma Akenya. We have had the benefits of almost close to 2 trillion shillings that have been sealed, in terms of MOUs. And you'll ask the question, then why can't the ambassadors do it? No, it's not that simple, ladies and gentlemen. You have to give that thrust as a president when he is committed and when he shows up. The power of showing up. Kũngĩ nakuo Rose Wangui niwe mũhotani wa ica ikuhĩ wa ciringi 500,000 kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Jipange na Viusasa. Gũkinyĩria rĩu andũ 7 nĩ mahotanĩte draw-inĩ cia kiumia gĩkĩ, o mũhotani akĩinũkia ciringi 500,000. Ihĩtahĩtano-inĩ cia o mũthenya andũ 89 nĩo mahotanĩte, o mũndũ akĩinũkia ciringi 100,000. Nĩguo kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ hihinya *887 *3 hash. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kwanza sikuwa naamini, lakini vile mlizidi kunipigia nikajua nijipange na Viusasa. Nikashukuru Mungu. Tulizidi kupiga. Sisi washindi wetu tunawapenda sana. Ukishinda pesa hatuchokangi na wewe. Tutakubembeleza. Nimewin wiki hii shilingi 1,100. Na naona furaha kwa watu wa Viusasa. Unasikia fiti. Nasikia fiti. Unasikia fiti sana. Ndio. Next on Shamba la Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Chacha, I have a problem. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ĩtĩkĩra nĩ ũremetwo. Ndiremetwo. Ndaigua yo atĩ waremirwo biũ. Ũyũ aremetwo biũ. Rĩu ũraremwo nĩ hau na niĩ ndĩ wa hau. Mzaĩri ũrĩa ecire gũkorwo na ndebe 10 nĩ ũndũ wa kwĩganĩra. Nĩ ũkuona ĩno mũikaraga. Na ingĩ ithatũ. Mzae mandeithia. Reke ngũtware kwa rĩrĩ kwa Boldreef Properties magwakĩre mũgayanage rent. Kaba kwĩyaria tũgwakĩre nyũmba ya gũkomborithia broti-inĩ ĩyo yaku. Renti tũgĩane na gĩcunjĩ kĩa 65 nawe ũrĩe gĩcunjĩ kĩa 35 ha ihinda rĩtakĩrĩte mĩaka 13. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0720 626 696 kana 0735 003 008. Tũcerere Ngong Road, Marsabit Plaza, 4th floor, room 403. Boldreef Properties, gateway to a better future. Tũgĩkũrehera marĩa matinda, marĩa mekuo na marĩa megũka. Na to ũguo tu, tũkĩrĩrĩmbũra ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ, na mũno makĩria marĩa makoretwo makĩhinya mũkenya harĩa hothe arũma. Cemanagia na ithuĩ niĩ Wangeci wa Mũriũki na niĩ Michael Njenga o mũthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Karoneka ge gakĩgu na nĩkĩo aria ahotaga gũkahũthĩra o ũrĩa wothe ekwenda. To kiritika andũ othe nĩ mekũmenya ona Rishabu no ngũmũhũrĩra thimũ. Inyuĩ inyuerĩ nĩkĩ mũreka? Na nĩ ndaciarĩte nyarari. Na akorwo wendo menaguo rĩ, wendo ndũmenyaga university, ndũmenyaga mabuti, nĩ gwĩkora andũ mekoraga. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na mohoro. Mũrimũ wa cukari ũkoretwo ũkĩonekana ta ũgũmagĩra andũ arĩa marĩ na mĩĩrĩ mĩnene, no ica-inĩ ikuhĩ nĩ wambĩrĩirie gũcenjia thutha wa riboti kuonania ciana na atumia aritũ arĩa mararwara cukari nĩ mongererekete. Marĩgĩtarĩ marahinyĩrĩria mũingĩ gũthimagwo kaingĩ ikĩro cia cukari mĩĩrĩ-inĩ yao nĩguo arĩa monekana naguo makahota gwetha ũrigiti wa mũrimũ o tene. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Tarĩki 14 mweri-inĩ wa 11 nĩ mũthĩ wa mwanya wa kũhe mũingĩ gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩmenyerera kumana na mũrimũ wa cukari na bata wa gũthiĩ gwetha ũrigiti tene. Kũringana na riboti ya mwaka ũyũ ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, mũrimũ wa cukari ũkinyĩire gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100 kĩa arwaru arĩa mandĩkithĩtio. Namba ĩno ĩrĩ ya gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ 100 kĩa akenya arĩa meyumĩragia gũthimwo thutha wa kwĩrĩkana atĩ gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ 100 kĩa akenya matirĩ mathimwo mũrimũ wa cukari. Na arĩa twamathimwo konaga cukari ka igũrũ kidogo na maina chances makarega kwimenyerera manyite mũrimũ ũyũ in the next few days ni kindu 3.5%. No akuthikororia toto ya 7% out of andu 50 million ni andu engi. Marigitari marauga ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte ũgwati wa mũrimũ wa cukari kuongerereka, kuona ndũkaga na dalili o ciothe cia ruo, noguo aingĩ matimenyaga marĩ naguo o nginyagia rĩrĩa wathũkia ciĩga imwe cia mwĩrĩ na mambĩrĩria kũhatĩrĩrio nĩguo. Rĩngĩ ũkaigua ũnogereire na mũthenya ũtarutĩte wĩra na kũgĩa na ironda citarahona na kũigua ta ũrathecarecwo kana kũganda magũrũ mũno. Rĩmwe arwaru aya nĩ makoragwo mũndũ akĩ lose weight ũtakũmenya, na ĩyo nĩ icio dalili cia kũrora kana kũmenyekana wĩna mũrimũ wa cukari. Mũciari wakwa nĩ ararĩhota ta baba na nĩ ararĩ na mũrimũ ũyũ wa cukari na nĩ twathiũrũrũkire mũno nake, na ũkinya handũ ũkonaga nĩ ũrahutie kinya higo na pressure, rĩu ngonaga nĩ mũrimũ mũũru na nĩguo gwĩtagwo na gĩthũngũ nĩ silent killer. Kũrĩ mĩthemba ĩtatũ ya mũrimũ wa cukari na mũhĩrĩga wa kerĩ ũrĩa ũrehagwo nĩ mĩikarĩre na mĩrĩre arĩguo ũronekana kũhatĩrĩria andũ makĩria. Ica-inĩ ikuhĩ namba ya ciana, andũ ethĩ ona atumia aritũ arĩa maronekana na mũrimũ ũyũ wa cukari nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. No mwana ũngĩona atĩ nĩ ara lose weight mũno kana gũthuguma mũno ũtukũ, hasa atigĩte gũthuguma ũtukũ kana kũnyua kũnyota mũno, nĩ wega gũthiĩ kũrorwo. No diabetes kana mũrimũ wa cukari ũcio type 1 na type 2 wothe nĩ ũrambata. Nĩ ũrĩ goro tondũ kinya ta rĩu tani nĩ ndakinyĩte handũ ngagũra kanyamũ kinya ga gwĩthimaga cukari. Na kanyamu gaka kena tunyamu twa guthima tunyamu 50. Rĩngĩ ndagĩtarĩ nĩ akwĩra ũthimage maita merĩ. So tunyamu tũtũ tũ strip tũtũ tũgũthiĩ kitu 25 days na kanyamu gaka ũgũrire ciringi 3,000. Tiga andũ kũũrio makarora kĩrĩa mararĩa o mũthenya, no marahinyĩrĩrio magathiaga kaingĩ gũthimwo ikĩro cia cukari mĩĩrĩ-inĩ yao nĩguo makamenya ũrĩa mabatiĩ kwĩgita. Kwa rũcinĩ rĩrĩa twagĩrĩirwo kuga tũrĩe ta mũthamaki. Kũrĩa ta mũthamaki nĩ kuga atĩ thani yaku no nginya ĩkorwo ĩna irio cia gũkũhe hinya, then irio cia gũteithia gwaka mwĩrĩ na irio cia gũteithia kũhũrana na mĩrimũ cirĩ na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kũrĩa makĩria noguo cukari ningĩ ũkwambata. Na nĩ ndakena na ndauga ona marathimwo na mekage ũguo maita maingĩ nĩ ũndũ nĩ andũ aingĩ mateyũĩ. Mĩrĩre na andũ kwaga kũruta wĩra rĩ nĩkuo kũrarehe thĩna, noguo nĩ ndamenya tondũ nĩ waigua niĩ ndiranyuaga maĩ mũno. Kũhĩtũkĩra mũtaratara wa motungata ma ũrigitani matũũra-inĩ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ĩrĩ na itanya andũ nĩ magũkorwo makĩoya mweke ũcio gũthimagwo kaingĩ mũrimũ wa cukari arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhĩtana naguo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tukaingira iharo-inĩ, kocha wa timu ya bũrũri ya arũme Harambee Stars Engin Firat arĩ na mwĩhoko mũnene na athaki arĩa megaranĩtie nao kĩroko kĩa ũmũthĩ merekeire Gabon nditimũrano-inĩ ya mbere na timu ya bũrũri ũcio na itanya rĩa gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka wa 2026 hamwe na athaki a ica ikuhĩ gũkinya gũkuruhanio thĩinĩ wa timu ya Stars nĩ hamwe na Dennis Ng'ang'a ũrĩa nĩ defender wa tene kĩrabu-inĩ kĩa Gor Mahia ihinda-inĩ rĩrĩ agĩthakĩra kĩrabu gĩa Zanaco bũrũri-inĩ wa Zambia akĩiyũkia ithenya rĩa Joseph Okumu ũrĩa ũrĩ na nguraro. Ngucanio ya rũciũ ĩgathakwo thaa 1 ya ũtukũ na thutha ũcio Stars merekerie mũciĩ wa Abidjan, Ivory Coast Jumaa mbere ya ngucanio yao ya kerĩ na Seychelles mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. We are really unlucky because a lot of players are missing who was normally in the starting 11. So, but we have to find solution, and the players knows. I taught them from beginning. For example, Anyembe and Okumu was in build-up of our team very important. So we need to find solutions. Mwiroreri kuma kũu iharo-inĩ hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũcemanie wona ciahanda thaa 3 na ndũkariganĩrwo ũmũthĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mũthenya wa ndurumeni tũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ David Gĩkũngũ ũrĩa nĩ director wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩria makĩria ciĩgiĩ El Nino. Tũcemanie wona ciahanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, mũtaũritũ na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimu.